Gĩikaro-inĩ kĩa thikũ ithano ambunge maratanya gũbanga mamwe ma maũndũ marĩa magakinyanĩria wona macokereria kuma rũtha. Hamwe namo nĩ gũcenjio gwa gĩcunjĩ kĩa 256 gĩa katiba nĩguo kĩgĩna kĩa NGCDF kĩgathĩkwo watho-inĩ, hamwe na kĩgĩna gĩa kũhotithia maseneta kũruta wĩra wao wa gũthũrima kaunti, ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩa ambunge ya kaunti kĩa ngaf. Speaker wa bunge Moses Wetangula augĩte kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ gĩkoragwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ na handũ ha gũteanĩrio kĩagĩrĩirwo nĩ kwagĩrithio na makĩria. As the matter unfolds in the Court of Appeal, we must prepare to engage constructively and explore alternative solutions to ensure that the development at the constituency levels do not stall. This morning, the team has been before the Court of Appeal and they have made some positive developments in the matter. Mangĩ marĩa ambunge mekwarĩrĩria nĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo harĩ gũkinyanĩria kwa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, makĩria megiĩ mũtambo wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Oho ambunge nĩ mekwarĩrĩria ciĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ, hamwe na maũndũ marĩa andũ ethĩ makoretwo magĩtindĩkĩrĩria makinya kũgerera kambĩini cia mĩtambo ya ũkinyanĩria. We achieved significant milestones, including deliberating on and passing critical bills. Notably, at the tail end of the session, as I noted, we enacted key tax laws such as the Tax Procedures Amendment Bill of 2024, the Business Amendment Laws of 2024 that are now Acts of Parliament, and the Tax Amendment Bill of 2024 that is now the Tax Laws Act of 2024. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ĩtĩtagwo Gathoni Wanjihia.